Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigu. Ni mwihoko wakwa atĩ nĩũthiĩte na mbere gũkĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Tũkwĩraga iyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria nayo tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũra na nyũmba itũ ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩararama. Tukũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na ingĩ ona cia gũkuonia maũndũ andũ makoragwo makĩgerera thiini wa ũtũũro, nigetha ũkorwo ũkĩmenya hihi ũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩgerera rĩngĩ ndũrĩ wiki, na ingĩ ũmenye thĩ ĩno gũtirĩ ũrirũ ũtonwo. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanleys Haven kũrĩa kaunti ya Murang'a, itũũra rĩtagwo Mũkũyũ, kũrĩa kwĩna kũndũ ũngĩũka ũhurũke wega na maica maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ũngĩkorwo nĩ igongona rĩothe, ũngĩenda gũkampu na family yaku, ũngĩenda kũrehe ciana kũndũ gwa gũthaka kwĩna swimming pool, na ũngĩenda kũrĩa irio cia mĩhĩrĩga oro yothe, woka Stanleys Haven, hatarĩ nganja maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Tahũra mbica ĩno, ũthiĩte kũhoya mũtungatĩri waku ũteithio, no handũ ha mũtungatĩri waku ũtuĩke wa gũkorwo gũteithia, agagũtĩkĩra advantage, agatuĩka atĩ ũgũthiĩ kwa Njũngũ, ũkũra kwa Njũngũ rĩ, ũgathiĩ kwa Njũngũ ũmĩrie. Rũgano rwa ũmũthĩ nĩ rũgano rwa mwanya mũno ũrĩa tũkorwo tũkĩgana na mũrata witũ mũno wĩtagwo Derek, ũrĩa wathire kũhoya ũteithio kũrĩ mũtungatĩri no akĩgwa moko-inĩ ma nyamũ ndĩani. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ Derek atũnganire namo? Rĩu tũrĩ rĩtwa rĩake no rĩtwa twamũhe tondũ nĩ wega gũkorwo tũkĩmũreview nĩgetha rũgano rwake. Hihi gĩtũmi gĩake gĩa kũheana rũgano rũrũ nĩkĩ? Nĩgetha ũkorwo ũkĩũmĩrĩria andũ aingĩ mũno na ningĩ ona njĩra ĩmwe ya kuonania society ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, tũhote gũthoma maũndũ maingĩ mũno, tũhote gũthikĩrĩria, na nĩ njũĩ no tũgũthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Gakũnyita ũgeni nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũhũri mbica witũ wĩtagwo Charles Kahari, tũgagũcokeria ngatho nĩ support ĩrĩa ũtũhete. Karibu sana. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ. Thiini wa tabarĩra ciĩrĩkĩtie kũhetũka, nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ masturbation, nĩyo ĩtagwo kũnyonga manki, na tũkona tarĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida, kana tũkona tarĩ ũndũ wa ithako, na tũkaiga andũ aingĩ mũno makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ matangĩhota kwĩruta, na ĩno nĩ ngamĩra ĩgũbatara kũingatwo thĩinĩ wa nyũmba. Mũgeni witũ tũguo ndakwĩra rĩtwa rĩake nĩ Derek. Derek hihi tirio rĩtwa rĩake, nĩ rĩtwa twamũhe gũkũ Ngugi wa Karanja MC TV nĩgetha ahote gũkorwo agĩtũhe rũgano rwake na njĩra yerekereirie. Derek, nĩ ngwenda kũgeithia wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Gũtirĩ ũru. Ndũkĩrĩ okuo wega? Ndĩ okuo. Maũndũ maku mathiĩte oro wega? Nĩ tondũ wa kũhota gũthiĩ na mbere hihi Derek, hihi wekũrĩire ũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ masturbation na njĩra ĩhana atĩa? Wekũrire atĩa kũu? Ndagimara ũguo rĩ, ona ndianinĩte mwaka ũmwe, ndarĩ na thimũ ya tachi ĩrĩa ndagũrire, yarĩ 1506. Ngĩingĩra FB mũthenya ũmwe. Ũkĩingĩra FB? Ngĩona hena mwanake ehumbĩrĩte nginyagia haha, no he kaũndũ areka na guoko kũmwe anyitĩte na thimũ. O hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndinĩkĩndecirie meciria makwa. Ngiuga atĩ njikĩta mwanake ũrĩa, ngĩnyita kĩga gĩakwa, ngĩanjĩrĩria kaũndũ kau, ngĩigua nĩ kaũndũ karoka wega. Ndarĩ na tũmaguta twa Lemesi hau, ngĩhutia tũnini, ngĩhaka. Ndehaka ngĩigua he kaũndũ gogĩte na kũu thĩiniĩ, na hĩndĩ rĩu nĩ hinya wakwa ũrauma, ũgũithie thĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, kuma mũthenya ũcio, ngĩanjĩrĩria gwĩka maũndũ macio. Rĩu nĩ ta mĩaka 5 rĩu ĩrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ kwarĩ 2017. Rĩu kuma hĩndĩ 2017 rĩ, ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩwĩka maita maingĩ? Ndakoragwo ndekaga ũguo o mũthenya nĩ ta kĩũndũ kĩrakwĩra ĩka ũguo, wagwĩka ũguo ũkaigua ndũiganĩire, ũkona ona ndũrĩ na gĩkeno, no wega ũguo ũgakena. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndonire rĩu ũrĩa ndĩrathiĩ ti wega, ndeka ũguo ta mĩeri 7 rĩ, ngĩona ti wega. Rĩu nginya nĩ tũkinyire rĩu 2018, twaingĩra 2018. Hĩndĩ wambia 2017? Mwanake ũngĩ rĩ, mũrata wakwa twathomaga nake he pastor fulani wendaga mũndũ wa wĩra, kĩamba akĩmũhe namba yakwa. Amũhe namba yakwa rĩ, tũkĩanjĩrĩria kwaria. Ona mbere tũkinyĩte hau mbere ya pastor rĩ, hihi hĩndĩ ĩyo 2017 rĩ, nĩ wageretie njĩra ĩmwe ya watũra gũtirĩ mũndũ wa kũ-introduce, we nĩwe introduce kũhetũkĩra thimũ, na ũkaiga maita maingĩ mũno wakoragwo ũgĩka ũndũ ũcio, na waga gwĩka ũndũ ũcio ũkaigua ndũrĩ na hihi na gĩkeno kĩrĩa kĩagĩrĩire. Hihi nĩ wageragia gũtiga?
ndageragia gutiga ngatiga ta wiki imwe coka ngaigua menizidi ndikigeria hau ndigotha kuvumiria ugekora ni wacokerera undu ucio hena mundu hihi hindi urakorwo ukigeria ri ukigeria gutiga ri wari na bara thiini yaku ya gutiga undu ucio ndari nayo no ngicoka ndirageria ngaremwo ndageria ngaremwo okay good tatutarigite riri yani wikarite ugu ndungihotire kuga ndikwenda na ndikwenda na ndikwenda ugo niguga uguo thaa ici no wikinya thiku 2-3 ngaigua ndirabatara undu ucio na ndagwika ngaiguaga tina gikeno no ule mundu ikaraga ati nduri free na kiundu kirakugia na kuu thiini kuni uguo niguo ndakoragwo hihi ni wakoragwo kidate ringi hena date wakoragwo ringi kidate mwiritu uguo kana hihi wakorwo thiini wa relationship ndari thiini wa relationship ndeyo no mwiritu ucio ni aremoka magawikira tama magacoka magatigana na koguo ndakuhingagiria giko giake tondu ajira wa mbere ki form 4 ari kindu ari mukuru kugira ari kindu form 3 hindi iyo ari kia form 4 na tutionanire ringi athire athiete ngoro-ini yaku we no igua ukiriria mwiritu ndaiguaga no cio na ndamwendete biũ 100% hĩndĩ ĩrĩa agĩthire rĩ ngĩtigana nake tondũ athire nginya akĩamba akĩnjĩkĩra blacklist ndahũra na thimũ ĩngĩ nĩ ĩraingĩra no niĩ nĩanjĩkĩrire blacklist niĩ ngĩtigana nake rĩkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ masturbation nĩ wa affectire ũtũũro waku na njĩra ĩhana atĩa nĩ affectĩte ũndũ kũndũ kũnene mũno tondũ ona tiga nĩyo ndingĩekorire maũndũ-inĩ mamwe okay riu ri ni waikara thi ni ugwiciria ni ugwetha uteithio kana ugane na mundu uhoro uyu ni ngwiciria ngeciria thie kwe pastor wa ICK ngacoka ngona pastor wa ICK ri ni akujambia tondu ndari mutumia tene ugucambia kuri atumia acio angi ngaremwo ngiririkana riri pastor uria ri pastor ucio ndakwira ni ahirwo namba yakwa ri ni mwanake murata waku mwanake waku murata waku no amuciire maundu maria uragerera aca amwethe namba thie wira gwake ndita Shamba Boy we ni wethaga wira wa Shamba Boy riu tukiarangia njira ni akunjita riu ndathiaga kanitha gwake maita maingi muno pastor ucio hindi ni kanitha wa ni mukurino ni mu ICK kana ni mukanitha iriku mukurino ajaye na maundu maingi muno onaga nginya maundu ni mukurino wona nginya maundu tukumugeithia uguo na guoko ni amenyire ni thia masturbation wamugeithia uguo na moko akwiririe atia njikaga masturbation kijira ndina kairitu kau gakwa ri gathaka muno na niki kiratuma njike maundu macio gikorwo ndina kairitu kau riu niho njirire ati ni guthondekera kairitu kau gatuike gakwa tondu ndakendete muno piu riu tugikinya riu nginya handu riu ngithie gwake kijira uka gwakwa urutage wira riu ni akwira akwandike wira tondu ni kindu mweri-ini wa 7 enyandika wira aheaga 4,000 niĩ tuikarĩte tukiumia kĩgima rĩ ena mutumia no twakomaga nake hau mwakomaga nake atia ena mutumia twakomaga nake gĩtanda kĩmwe no ena mutumia wake akoragwo ku mutumia wake marĩ o nyũmba ĩyo riu niĩ rĩ ũtukũ ũmwe rĩ niĩ ngomete kwarĩ Sunday kĩroko kinyĩte hau ũguo rĩ we ndwĩciragia hihi ũyũ nĩ mũthuri ũhikanĩtie na mũthuri ũhikanĩtie rĩ ndarakoma na mutumia wake gĩtanda kĩmwe mũrakoma nake gĩtanda kĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ũndũ wakirikaga meciria-inĩ maku niĩ ndĩyo ndarĩ mũnini na ndingĩeciririe kaũndũ ta kau no niĩ akĩnjĩra mutumia wake rĩ ndendete maũndũ macio na handũ hathia mwĩkĩre tamaa acoke yani andũ hathie makome nake mwĩkĩre tamaa acoke yani aiguage yani aturagwo thutha rĩ kĩnjĩra nĩkĩendaga gũkoma na mũndũ wa wĩra koguo no ndakwĩrĩte arenda gũkoma nawe muonane kĩmwĩrĩ rĩu rĩ mutumia wake nĩamenya nĩ wakoma na mũthuri wake ũrĩrĩ ũmwe nĩ oĩ ũguo kitu anajua na ndarĩ na thĩna ona ũmwe okay kiuria kiu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũgũkoma na mũtungatĩri ũyũ nyũmba-inĩ yake kana hĩngĩ nĩ gakiubu kenja andaga gwaka rĩu gwakĩte kanyũmba ka rumu ithatũ koguo mũtumia bedroom ĩrĩa na mũkomete bedroom ĩno ĩngĩ na kwĩna
tutia gukinya hau riu ri riu mo tukomete kuri Sadi kiroko ngigua ni anjiraga atiriri ati ndicirie muiretu ucio bakiri-ini ciakwa arabu akanyita kiiga giakwa ati arenda kuohithania riu nani tondu ni mundu wina maguta riu nona twacemania muthenya wa mbere nianjirire maundu makwa riu ni ndamwitigira ni riu akinyita ndi toro riu piu kigua riu arakwira atiri tuthii kinya gwa ikinya wanjira aranyita kiiga giaku agakwira wicirie uhoro wa muiritu uria nigetha amunyithanie in spirit ni anjiraga ni uguo niguo anjiraga agacoka akandekia kumbe arenda arinjikira tamaa njoke ndikore riu ni Sadi imwe ri kigua ni haka maguta na agiuka iguru riakwa akwa maguta kwa giga giakwa remis ni tondu ni ndiakomete muiritu na muiritu before ngigua ni kumbe okire iguru riakwa na akinjukiria riu ati thii na mbere ni arenda agiukireire ri no thire na mbere na ngirikia uthi na mbere ni atiri ni ukome nake na thutha na ngirikia story iyo na tugithi kanitha wega akihunjia before no kinyite hau mbere ya muthite kanitha-ini ri we riria wekurire ni wakoma nake na thutha ri weciririe atia considering ni mutungatiri ndeuririe ciuria nyingi muno tondu ndeuririe atiriri how comes ati mutungatiri uyu na niguo ndimwitigirite no weke maundu mamwe tondu riu ni ndoi mundu wikaga maundu macio ri ni wa caitani na ndakona muoyo tene na tene ndaria gwa atiriri mutungatiri uyu ri na reke ngwire gwake ni gukaga atungatiri ingi muno mena maguta ma iguru mundu no tathakagwo nake no anjiraga ndangimenya maundu make mutungatiri ucio na ndageria kumuthoma ubuhendi riu ri we tondu ni wakomire nake ri we ni gukoma nawe na thutha ndio ndegukoma nanie ni mwathie kanitha-ini twainoka utuku riu akinjiriria kaundu karia na ni tondu ningenirio ni kori yari first time ni no ndie ndeka undu ucio ringi riu nundu wa kaundu kiria njiguire ri ndendire muno guthie na mbere agithie na mbere we ria mwico no wamenya uria njikire ria mwico anyitire ni mundu wina hinya piu tondu ndakihuthiraga kindu ria mwico anyitire haha uguo akinyita na guku kumwe akinyumia riu hindi iyo ndithi akinyita na guku kungi haha maguru-ini magicokaniriria agiuka akingomera agomera agomera ri akiruta kiiga giake it's okay Paul it's okay be strong akunyita ri na ni mundu wina hinya tondu ndageririe kwiyugiria ngiramo kiuga riu atiri undu uge tondu wa riri akorwo akunyita uguo ni atiekire ni akombire nani ni gukwaka maguta ni agite ni hariirie ni ndakora ruo ruria ndaigire tondu ni ndire ndaigua uguo ndaiguire ruo ruru ruritu riu ri hindi arakoma nawe ni urakaya we nderire ngire na mutumia wake bedroom iri ingi tiga uguo riu ona hau metha-ini hena muiritu ungi bado uri hau muiritu wake wake ni sister-in-law wake na arakoma nawe wi hau gatagati hena mundu wiho na hau thiini we no ndonaga atiriri ta kuri undu moe andu acio tondu nginya rimwe no kuigua tikarite na sister-in-law kau gake gagatheka muno ni ta gwika undu koe kanjigie na ni ngetho guthira undu ndirameona ni ngumwira riu niki kirakwengia we no ngonaga hena kaundu ta gwika undu we no ndenda ukona ta ringi mutumia wake na sister-in-law uyu maranyitanira nigetha hihi uthie na mbere na ku experience maundu macio wageragira
ona othe he kaundu moe tondu ni tondu wa riri mundu witwo Ngugi gutiri hindi gungikorwo we mwina mutumia waku nyumba kana mutumia ucio waku eko hana atia ati ndungithi gukoma nake ndikarire kumage na mundu wa wira riu ri riria komire nawe utuku ucio ona nduigire mbuka na gukaya ni kuigwa ruo ni acokire gicenjia guo kumwe akinyita hau na kinjira disakori riu okire akinjariria gutuini akinjira ti sawari undu no gwitikia ni ngikira toro nawe no akomete nake riu ugiitikira no ni ti kwenda no haria nyumirie tondu ni ndingietikirire riu ri akoma nawe utuku ucio ri ni maundu mariku mathire meciria-ini maku Ngwĩre ndĩũrire atĩrĩrĩ ndathura njiguaga pastor ti mũndũ mwega mũndũ ũkoragwo kwa ngoma kakararia ngona yani ndanjĩrĩria gũthiĩ kanitha ũguo he mũndũ wanjĩrire ũguo no ngonaga rĩrĩ ti mũndũ mũũru angĩkorwo nĩ akũmenya nĩ akũngeithia ũguo amenye maũndũ makwa no agathondekere mũtũrĩre wakwa no handũ ha athondekere mũtũrĩre wakwa rĩ anyihĩrĩrie maũndũ mangĩ moru mũno riu nĩ twathiire na mbere riu kĩũria nĩ mokoma nake utuku ucio nĩ wathira riu to ũtukũ ũcio riu mũthenya ũcio nĩ wakire nĩ weciririe kwĩra mũndũ tondũ rĩu rĩ he maũndũ mangĩ nĩ macikire thi tondũ rĩu nĩ wamenya njĩraga atĩa atĩ nĩ agũthondekera kairĩtu kau tũtigũka gwetha rĩtwa gatuĩke gakwa na we nĩ wendaga kairĩtu kau gatuĩke gaku ndakendete biũ riu rĩ akoma utuku wa mbere nĩ wathira we nĩ ũgũikara kũu nĩ ũgwĩciria mũthenya ũngĩ ũmũripoti nĩ ũgwĩciria kana hihi ũre kũndũ kũu ũguo mũthenya ũcio wa mbere aca ndieciririe tondũ ndaugaga ũguo aranjĩra nĩ agũthondekera kairĩtu karĩa rĩ nĩ agũthondekera rĩu we kĩrĩa gĩakũnyitĩte kũrĩa nĩ kairĩtu karĩa gaku rĩu rĩ niĩ rĩ nginya rĩu handũ nginya o mũthenya kana mũtumia wake handũ he andũ arĩ na nduka kĩroko rĩu ambaga gũthiĩ akahingũra nduka agatiga mĩhingi nĩ ũndũ wa customer cia kĩroko agatiga mĩhingũra agacoka agoka agacokia mũrango rĩu agoka agethamba agacoka agathiĩ nduka-inĩ mũthuri ũyũ mũtumia wake rĩu thaa icio cia kĩroko-inĩ tondũ okagĩra kĩndũ thinacara rĩ toba niĩ nĩ ndanjagia nake pastor ũcio agacoka atĩ nĩ wambagia nĩ ndanjagĩrĩria arabu gũkoma nake wakomaga nake nawe agacoka agakoma nake rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩmenyera ũndũ ũcio mũthenya ũmwe nĩ ndanihaire mũcara wakwa na agĩamba ngĩthiĩ gwitũ twathi gwitũ rĩ ngĩonana na kairĩtu kangĩ rĩu nĩ njikarĩte ta thikũ ithatũ rĩu no no nginya akĩhe ihinda nĩgetha ngĩone kĩhote kũhũthĩra mbeca iria he ngĩthiĩ ngĩona kairĩtu kau tũkĩaria nako wega kairĩtu gũkororia gagĩtĩkĩra tũgĩthiĩ tũkĩingĩra kiubu gĩakwa tũingĩra kiubu gĩakwa twĩnako hĩndĩ ĩrĩa tuma na kĩbara rĩ nĩ ngũigua feeling ũndũ ũcio no twakinya gĩtanda-inĩ rĩ ona ndĩrageria gwĩka atĩa na gatingĩũkĩra gakome karĩ o toro rĩu mũirĩtu ũcio nĩ anguire ũru mũno na agĩthiĩ nĩ thũkũma mũno gũtirĩ tuonana nake rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa niĩ mũndũ pastor ũcio akĩnjĩkĩte tondũ niĩ no igua nginya niĩ mũirĩtu ingĩhota gũkoma nake no we nĩ mũrakoma nake wega rĩu rĩ niĩ rĩ ngiuma kũu thutha wa mĩeri kĩndũ 5 tondũ ndaumire kũu December ĩtigetie rĩu rĩ hĩndĩ we rĩu nĩ wekora nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩũndũ mũtungatĩri ũyũ no arahunjia kanitha-inĩ ona nginya rĩu ona rĩu akoragwo arĩ mũtungatĩri na nĩ ahunjagia kanitha-inĩ nĩ athũkĩtie twana tũingĩ mũno nĩtonie tondũ nginya hĩndĩ ndarĩ kũu nĩ ndathiaga kũmũcerera no thiĩ to kũraihu na gũkũ Mũrang'a no gũkũ Mũrang'a area ici cia taũni ndathiaga kũmũcerera wathiĩ kũmũcerera ndathiĩ kũmũcerera he kamwana kauga nĩ mandawa ma kũrebia na bangi na kila kĩndũ akahana tarĩ kagũrũki rĩu maikaraga nako nĩgetha agateithie nyina akaneanĩte maikare nako nĩgetha agateithie ndathiĩ kũu rĩ ngĩona nguona kaũndũ karĩa karanunga ndũngĩrigwo andũ acio magĩka kĩũndũ kĩu he kũndũ he kĩmuruge kiumaga kũu gĩtarĩ kĩega ndũngĩrigwo ngĩigua cio mwanake maũndũ marĩa ageragĩra no niĩ ngĩtua gũtirĩ ũndũ ndĩramenya niĩ ngiuma kũu rĩu
ni riu ndatiga wira ndathi riu tumenyanete turamenyete gwika kaundu kari o muthenya riu menye nyingirite biu ona ndigiririe nginya mwiritu riu ni ngarurukite ni o mutumia wa kanitha yake akijethera wira kundu kungi Nyeri thutha wa mweri kindu mweri-ini wa 2019 mweri-ini wa kenda na indo no ndira masturbate rukariganirwo ngithie kuu kwa mundu ucio ri twacemanagia Nyeri tauni mundu wina tubesa uyu ucio ngi wa introduce kuri we mundu regera nginya thuti ya buraki mundu wina tubesa we ni akajiriria kugurira nyama kuu tauni na nginya waini ingi itari ndanyua ingĩ ciĩtagwo wa VA riu ni ngirigwo atiriri mundu okire njukire ahe wira na anjĩrĩria kũngũrĩra nyama no kawaida niĩ tũinũka ri aikaraga handũ tarĩ kamũtitũ-inĩ riu ena mũgũnda mũnene mũno kũu no hena andũ angĩ ta atatũ ũguo andĩkĩte wĩra kũu tũrĩ andũ tana niĩ gũthiĩ gwake ri akĩnjĩra rĩu ri gũkũ ri rumu ĩrĩa ri ndĩrĩ na mũkondoro no ĩna gĩtanda no ndũngĩgĩkoma kũu tũgũkoma nawe gũkũ tũgĩgĩthiĩ toro ri thuri ranjĩrĩirie kũhutahutia ngĩmũria nĩkĩ tũgĩkinyagia handũ ngĩmwĩra rĩu kwanja ũguo ũrenda rĩ niĩ nĩguo nyendete onawe nĩ wĩingĩrirwo kĩũndũ kĩerũ rĩu nĩ mwanyitana rĩngĩ andũ angĩ erĩ o ũguo ũcio ithuĩ nĩ nĩranjirie nake agĩcoka rĩu twathiaga ũguo tuikara ta mieri ta ĩrĩ ũguo tondũ kũu ndaumire mweri wa kenda ndathiĩte mweri wa gatandatũ mweri wa kenda ũgĩkinya nĩguo ndaumire kũu tweka ũndũ ũcio rĩu menye meciria makwa nĩ magarũrũkire rĩu nginya nona mũirĩtu ũrĩa aroraga mwanake ũguo akamũthekia ũngĩathekirie ũguo ndakũrora na ritho rĩngĩ ũkanjĩtigĩra na tũngĩacemanirie nawe ndũngĩendire yani kwaria naniĩ kana wĩ mũirĩtu ũthekia ndietĩkĩtie ũguo ndakũroraga na ritho rĩngĩ rĩũru mũno nĩwe andũ acio gwĩ kaũndũ kangĩ makoragwo nako matiendete airĩtu rĩu nĩ ndacenjia nĩ ndainũka mũciĩ ndĩ kũu rĩ nĩndonete he kamũndũ kangĩ yani rĩu otaniĩ rĩu kagarũrũkĩte gagatuĩka otaniĩ rĩu nĩtuonanaga na rĩu gokĩte kũu kwa mũndũ ũcio mũthenya ũmwe gũcera rĩu tũkĩonana nako rĩu nako rĩ nĩgacenjetie nĩ taniĩ rĩu menye ndaumaga gũkũ mũciĩ ngathiĩ kũu kwa jamaa ũcio tondũ jamaa ũcio nake akomborete nyũmba handũ ndĩrenda kũmenyeka nĩ aciari maũndũ marĩa ekaga no tondũ akauga atĩ nĩ thukuru arenda gũthiĩ niĩ njamba ũcio tuoyana twanjĩrĩria rĩu gwĩka maũndũ marĩa piũ ngathiaga ngacoka mũthenya ũmwe ngirĩte hau nja rĩ mũirĩtu wa nakũu gwitũ gokire kũhoya mahuti rĩu niĩ ndirĩ na story yake ngĩmwĩra ndũtuĩre mahuti harĩa ũkwenda niĩ ngĩruta gatĩ ngĩikara hau nja ndamwĩrorera ũrĩa aratuĩra ngĩigua atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ gĩatũmire ngarũrũke yani njenjio rĩmwe nduĩke mũndũ ũmwe wa ndoya ngĩyũmia ngĩũkĩra ngĩthiĩ harĩa aratuĩra ngĩanjĩrĩria kũmũheaga tu story hau ngĩmwĩra nginya ũrĩa nguonaga agakwenda ũmbe nake mũirĩtu etereire ũguo ngĩnjĩra niĩ ona ndiuma na bata wa mahuti nĩ kuona ndona wĩkuo rĩu njũke ngũrore na tondũ ndũkĩendaga story ciakwa rĩ rĩu angĩũke ngĩkũgeithagia tukĩaragia nake na akĩnjĩtĩkĩra na tũgĩthiĩ onake tũgĩkoma nake akoma nake nĩagĩire ihu na akĩgĩa kana kahĩĩ rĩu ndiĩ ndĩracenjia no tũrathiĩ na mwanake ũrĩa wa nakũrĩa no ndĩrathiĩ kwĩ mwanake ũrĩa wa nakũrĩa na ũrakoma na mũhiki ũyũ rĩu ũmwe nĩguo ndagirire ngiuga niĩ ndigwĩtĩkĩra ũndũ ũcio rĩngĩ ngĩregana na ũndũ ũcio na hinya na ngĩhoya mũno Ngai andeithie ndikanekore situation-inĩ ta ĩyo rĩu mũirĩtu ũcio atagĩte mwana rĩ nĩanjĩrĩirie okaga kũnjera agoka kũu gwitũ yani maita maingĩ piu akuhĩ o mũthenya oka nĩ mũkoma nake oka tũgũthiĩ nake rĩmwe nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ
na tondu by the way no ni kihe gwitũ no ni mwanake gwitũ ngiuga tu no ni mwanake guku gwitũ rĩ na nona maũndũ marĩa mothe ndĩreka rĩ guku gwitũ nĩ gũgakorwo yani family ĩno itũ nĩ kũhuka ĩrahuka tondu ĩkorwo ngũtuĩka mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ ndigagĩa mwana na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngeka rĩu niĩ no gũkua rĩu njetereire gũkua rĩu nĩguo kana kau gaciarwo rĩ ngĩona biũ nĩ ndĩrahĩtagia nĩ gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ rĩu rĩ ngĩtigana mwanake ũrĩa akĩhũrĩra thimũ kwanja ngĩmwĩta ciugo njũru mũno na ngĩmwĩra niĩ ndũkanahũrĩre thimũ ũrĩa niĩ nĩ ndĩracenjirie mwanake ũcio ndetĩkirie rĩngĩ ndathiĩte na kũu rĩ gwa cũcũ thiĩte nĩ kũraihu na kũu ũguo ngĩthiĩ na kũu tũgĩcemania nake twathiĩ torore nake rĩ tũgũthiĩ o ũrĩa tũkomaga ageria kũhutia ngĩmwĩra tigana nani ũrĩa mwanake ndekũigua no agũthiĩ na mbere ndokerire ndarĩ na gĩkoti kĩarĩ kĩnene kĩanginyaga haha nona marĩa makome ma blue ngĩthiĩ nĩkĩo ndehumbĩrire nakĩo hau mwanake ũrĩa akĩona kweri nĩ mwanake ũrarĩ serious niĩ mwanake ũcio kuma mũthenya ũcio ndainũka mũthenya ũcio ndarĩ ahũrĩra thimũ rĩngĩ na ndagenire mũno nĩ gũtiga maũndũ macio rĩu thaa ici kĩndũ kĩrĩa kĩnjikarĩire thaa ici nĩ masturbation ĩyo nĩyo ĩnjikarĩire mũno kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũtumia nĩ ũgũcoka ũmũhikie mũirĩtu nĩ ũgũcoka tũhikanie nake no marĩa nĩ ũiguaga mang'a nyanumire ciugo arumanaga njũru mũno na ũmwe akĩnjĩta kĩhĩ niĩ ndĩmenyera ndamũringagire ndamũkorire akĩrĩrĩra thĩ akĩmũringa akĩgwa agwa ũgĩthũka mũno tondũ baba ti wa kũraihu na kũu gwitũ rĩu nĩ anateng'erire mũciĩ henya kwao niĩ nani ngĩmuma thutha baba tondũ ndamũhũrĩte kĩrĩa haha nĩ ndathiĩte nĩ thomete karate na taekwondo rĩu menye ona ndiamenyire ũrĩa ndekorire no ndamũhũrĩte kĩrĩa haha akĩgwa rĩu menye nĩ mũimbu haha ũguo hothe haha ũthiũ ndathiĩ gwĩ baba wena banga arenda kũndema tiga ndarĩ na banga ona niĩ no ingĩatemengirwo ũgĩthũka mũno baba akĩamba akĩnjĩtĩra thũrĩ tũgĩtigithũkanio no ndimakaga tondũ ona ta rĩu ira nĩ tũracemanĩtie nake mararĩ na kahĩĩ kau nĩ twaranagĩria nake na ndĩragena mũno nĩ gũkona nginya tũrahũrwo mbica nako no wende mũcokano na mũtumia waku kĩrĩa tũcokano tondũ rĩu nĩ ahingire kũndũ kũngĩ na akĩgĩa kana kangĩ rĩu ena twĩrĩ ũndũ ũrĩa ũkũikarire mahinda maya nĩ kĩĩ masturbation ndo sana no wende gũtiga ma nĩ ũgeragia gũtiga nĩ ngeragia gũtiga gatiga ta wiki igĩrĩ ngacoka ngaigua kinya handũ ngaigua ndingĩũmĩrĩria nĩ kĩũndũ gĩgwĩtaga na thĩinĩ kana nĩ kĩũndũ gĩgwĩtaga atĩ ũngiuga ndũkũhota na ndũkũhota nĩ kĩũndũ gĩgwĩtaga atĩ ndaka gwĩka ũguo rĩmwe nĩ ngumĩra hau haitũ shopping center-inĩ ũguo ngekora rĩngĩ nĩ njũgitire mũndũ tũkarũa ndĩna kĩmudi kĩũru kĩroka thĩinĩ wakwa nginya gũgĩũka na itherũ nĩ tũkũnjanĩra ngundi tũrũe no nani ndacokire nginya handũ ngĩmenya rĩu ũmenye ingĩikarĩte gwĩka ũndũ ũcio tũthiĩ nawe ũnjarĩrie kaũndũ niĩ nĩ gũkũehera njeheraga na ngathiĩ njendaga gũikaria ndĩ wika ndĩraigua ndĩna kĩmudi kĩu tondũ ndĩna itherũ ibuku-inĩ rĩa gwitũ rĩa thigari rĩtiagĩte makĩci ta 6 ma haro we ũrũĩte no nĩ kĩmudi kĩrĩa kĩnjũkaga yani kĩũndũ kĩrakũnyita na ndũramenya nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ mũndũ ũgũcogotha ũguo ũkamũhũra wekora nĩ tũrũire we nĩrona rĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ we nĩrona ta caitani arageria kũhũrana na destiny yaku nĩgetha ndũkanatuĩke kĩndũ nĩ ageretie kũhũrana na niĩ no harĩa tondũ tiga itanamũhe rũgano rwa nahau before no ndingĩamũhe nĩgetha nĩũndũ wa kũhitha maũndũ mangĩ rĩ rũgano rwa mĩthaa raihu mũno na ndieiraga kana njuge atĩ tondũ nĩ gwathire to tarĩu ta karũgano kau ndakũhe rĩu ndĩkorage atĩ handũ ndĩirĩte niĩ ndieiraga na ndĩhũthagia njugaga mahĩtũkire na makahĩtũka ũru no gũkamacokera rĩngĩ na tondũ maũndũ
macio makerea mangĩ nĩ ndatigire horo ukorwo wingi ni watigire piu na ndiwĩriragĩria andũ ngoro-inĩ ona ningĩ na mũno ndaririkana atĩ nĩ niĩ na ndikaga maũndũ macio kiro tigarite na kĩo masturbation ayo in a relationship na mũirĩtu ene niĩ ũrĩa ngoragwo nake ndingiuga nĩ ta wakwa tondũ rĩu rĩ no athomagĩra Kajiado University na rĩu ndĩno rainũkĩte rĩ tinonana nake no igua ukimwiriria nĩ ndĩmwendete no ndi ũguo tũĩrĩgaina rĩ nĩ mũrĩ mwakoma nake okay mwĩrori wakwa toguo waigua ndeto rĩmwe nĩ kĩritũhaga mũno na ndenda gũkũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũrĩa wa kũ-introduce kwĩ maũndũ mangĩ nĩ wamũrekerire nĩ ndamuoheire no kĩndũ kĩrĩa itendaga nĩ kĩndũ ona kwĩga story ndanakũhe hĩndĩ tũranĩte nake oro rĩu kĩndũ 2021 ikĩanjĩrĩria ndamuona rĩ maumĩte kanitha tũmona agĩthiĩ kĩmageithia marĩ na kairĩtu karĩa ga sister indirũ gake o kairĩtu kau marĩ na mũirĩtu ũngĩ magĩthiĩ mbere mathiĩ mbere nĩwe pastor ũrĩa nĩ sparkire no gũthutha ũguo ndambire kũrũgama hau ngĩrigwo rĩu na ũrenda njoke maũndũ-inĩ marĩa ndĩraumire ũndũ ũcio kũhutagia atĩa wona ũyũ nĩ mũtungatĩri ena kanitha na kwĩna arũmĩrĩri marathiĩ kanitha na magakorwo makĩmũrũmĩrĩra na magakorwo metĩkĩtie nĩwe mũtungatĩri wao rĩ ĩyo nĩ lesson ihana atĩa especially ũkĩona atĩ andũ a kanitha nĩwe metĩkĩtie nowe nĩwe ũra introduce ciana kũrĩ gayism rĩ ũndũ ũcio wona waoire na njĩra ihana atĩa ũndũ ũcio ndĩũkuaga na ũritũ mũno tondũ niĩ thaa ici rĩu niĩ no gũtirĩ mũndũ ngũkorwo njĩtĩkĩtie niĩ maũndũ nĩ ũndũ wa kuona kĩndũ ta kĩu angĩkorwo pastor na nĩ pastor werĩ na nĩ pastor ona nginya maũndũ marĩa ũragerera na nĩ mũkũrinũ nĩ mũndũ wĩna maguta maingĩ biũ tondũ tiga gũthaga mũndũ agagũgeithia atĩ akamenya maũndũ maku mothe na tirĩ mũndũ mwĩrĩte no wĩcirie rĩngĩ nĩ demonic powers cia tondũ rĩu ndũngĩkiuga atĩ nĩ Ngai no wĩcirie nĩ demonic powers cirathoma maũndũ maku akamenya niĩ no njugire nĩ caitani tondũ rĩu rĩ no ndũigua niĩ nĩ nderitwo mũndũ ũcio nĩ wa ngoma no ndietĩkiri tondũ mũndũ ũcio nginya mũgĩra yake wa mbeca agĩa mbeca o rĩmwe wa mbeca andiga gũcamba boy tondũ ndikĩtwo na kũu gwitũ could it be atĩ nĩ kũrĩ na yani caitani nĩ arikurutaga andũ ake nĩgetha marikurute andũ thĩinĩ wa gayism na lesbianism na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekuo na kwanja ũngĩaga gwĩcunga mũndũ no nĩ maũndũ maingĩ mũno niĩ ndaugire niĩ rĩu ndigetĩkia mũndũ ona kana no niĩ nginya ũkĩnjĩra atĩ tũthiĩ gwaku atĩ tũkome nawe niĩ no kaba ngome hau thĩ kanitha-inĩ yake nĩ wathiĩte kanitha-inĩ yake kwanja rathomaga mũno kwanja gũtirĩ mwanake warũgaga ta niĩ ndarũgaga mũno nĩ kĩngende rĩu wahũraga ndarama ndiĩ kũhũra no nĩ warũgaga na rwĩmbo kuoya maiki kũinĩria ndainaga mũno no hwainĩ mũkarokanĩra na hĩndĩ nĩ mũrokanire mũgĩthiĩ kanitha ĩyo nĩ hypocrisy thĩinĩ wa kanitha imwe nĩ na thahu mũru mũno gwanja ũtharia kĩgongona rĩu niĩ na kanitha yaka ũngĩnjĩra thini ta nĩ na acirika ingĩ ndĩrĩ na acirika ingĩ no kũhingwo ihoragwo okay rĩu rĩ ũngĩenda tũgũteithia atĩa tũtwĩre tondũ niĩ ũrĩa ingĩenda gũteithio rĩ niĩ ũrĩa ingĩtiga maũndũ macio ma masturbation no ũguo tu tondũ ĩyo nĩyo caitani ĩrĩa ĩngĩhĩte mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa number 2 mũndũ ũrĩa wakwandĩkĩte wĩra mwakomire nake no nĩ etagũtĩkĩre advantage kana nawe no wendaga we nĩ anitĩkĩire tondũ tarĩu ndoĩ niĩ ndiũĩ kana niĩ nyonaga tarĩ rĩrĩ tarĩ communication ĩrĩa ũyũ gwake ndauma wĩra rĩ magĩcommunicate na ũcio tondũ niĩ ũrĩa ndonaga no mũtumia wake na sister ini rĩu marĩ atatũ ũguo kaũndũ moĩ no matingĩnjĩra tondũ niĩ sister ini rĩu gĩthĩri karũgano kayo kwete thutha gĩthĩri akũratwaragia nake rĩmwe ũguo kandora agathikĩrĩra ngamũrĩria nĩkĩ ũrengia we hau nĩ kuonania hau he kaũndũ moĩ na mũndũ ũcio rĩ he kaũndũ nake oĩ ũcio wanyandĩkire wa kerĩ tondũ wona kwanja ndetheirwo nĩ mũthuri ũcio nĩ mũtumia wa kanitha ĩrĩkũ oyo ũguo nĩ kuo nĩ gacako ka andũ aya makoragwo magĩthiũrũrũka na ũguo he kaũndũ moĩ marĩ ũguo koguo ũngĩenda tũgũteithĩrĩrie na njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũgũteithĩrĩria ũtige masturbation na ũtũũro waku na ũtuĩke wa gũcenjia
Okay, murori wakwa toguo wakiigua rimwe ng'ano nĩ irituhaga muno thiini wa uturo, such an innocent man ugekwa no ingira thiini wa undu utecirite muture-ini waku no introduce ni mutungatiri na rimwe ria tukuri ndeto twaragia ndeto tukona tari itheru, and I don't know thiini wa society tugu trust you, but at the end of the day Ngai ni akiri na andu akere etigeirie na ni kwina solution na tukamba gucokeria Ngai ngatho ati no atigirie uhoro wigi gazing riu ndure ukugomire masturbation. Ni gucokeria ngatho tondu thiini wa channel eno ni turi na muthuri murata witu muno witagwo Mwangi twana kona ake ha show-ini na ni umwe wa aria makoma magiteithiriria andu maremetwo ni gutiga masturbation, ni umwe wao na ni njoni tukumutha tu connect nake nigetha hihi aguteithiririe tondu ona akere thiini wa situation iteyo na ni ahotire gutiga ahote guguteithiriria nigetha uhote kuma thiini wa undu ucio na utoro waku tuike wa guthii na mbere na maisha maku mothe makorwo me mega. No ndu mwe tukwenda gukwira ni ati Derek wina njata nene muno nikio mucukani arenda kuhona nayo nigetha ndukanatuike kiria Ngai agubangire. Irima riria ngoma gutwarite bara icio ciothe riga wandikithitie kuria borithi he handu igakinya unyitwo na oho maisha nigetha destiny yaku ituike ya guthira. No ri tondu no woka hinde riria riagirire ni tuguteithiriria haria tukuhota na njira guconnect na andu tacio meka counseling, andu tacio mahota guteithia andu makoima thiini wa maundu ta macio na nje muthenya umwe ni ugacokeria Ngai ngatho na maisha maku ni magatuika ma gucenjia. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa we mwirori witu ukorwo githikiriria tukuragira ng'ano ici nigetha uthikiririe wone maundu maria andu maragerera nigetha hihi wona maundu makihanika ndukonagia tari owe ugathikagiriria ng'ano citu na wacithikiriria ukaigua maundu maritu andu maragerera na maundu mamwe utangiciria no makorwo makihanika ukamona na ukamenya niguo kuragithi na mbere na ukahota gukorwo ina informed decision about your future na uhoro wigie mwana waku ukahota kumumenyera nigetha maisha maku matuike ma gukorwo magicenjia. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthi na mbere gukorwo subscribe no gushare no comment tugwiraga yo no njirire ugithi na mbere gukorwo gitunyitira nayo nigetha nyombe ino twararame tukwira guku ni mucii kuria tuguteithia andu ingi muno mote gukorwo magikinyanĩria destiny yao na maisha mao matuike ma gukorwo makigaruruka. Handu-ini ha Derek na muhuri witu mbica etagwo Charles Kahari tugagucokeria ngatho nginya inde twakorwo tugitungana hindi iyo ingi ni njitagwo wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ ni twagucokeria ngatho. Asante.